Thutha wa kuremwo kwambĩkĩra mũng'ethanĩro mũrũmu mendekithia ma watho mwerũ wa kĩgĩna mbunge-inĩ ya bũrũri marĩa na njĩra nene mahĩtũkĩtio kũringana na wendi wa thirikari, ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance yugĩte atĩ kũrĩ na njĩra ingĩ cia kuonia thirikari atĩ nĩ yagĩrĩire gũthikĩrĩria kayũ ka mũingĩ karĩa kareganĩte na mawatho maya merũ. We have decided to invite Kenyans to a consultation at the Kamukuji grounds next Tuesday, the 27th of June at 10 a.m., where the next course of action will be decided. Whenever, as a people, we have come together, we have always found a solution, even to our worst problems. Bunge nĩ ĩrahĩtũkirie mendekithia matatũ marĩa maratuthũrĩte ndereti hiũ watho-inĩ mwerũ wa kĩgĩna marĩa nĩ nyongerera ya igoti rĩa maguta nginya gĩcunjĩ gĩa 16 harĩ igana, igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 32.5 harĩ igana kĩa mĩcara ya kuma 500,000 nginya 800,000 na gĩcunjĩ kĩa 35 harĩ igana harĩ mĩcara ĩkĩrĩte ciringi 800,000 ũndũ ũmwe na iruta rĩa gĩcunjĩ kĩa 1.5 harĩ igana rĩa nyũmba cia thogora wa thĩ. Igoti rĩa gĩcunjĩ kĩa 8 harĩ igana kĩa maguta kĩrĩa gĩtinagio ũmũthĩ nĩ ciringi 13 na thendi 48, na ũguo nĩ kuga atĩ kĩongererwo kuma mweri ũkĩte igoti rĩrĩ rĩaya gũkinya ciringi 25, na ũguo nĩ kuga atĩ thogora wa betũrũ mweri twerekeire waya kuongererwo na kuma ciringi 10. It is indeed true that a rise in VAT by 8% will occasion a rise in fuel prices, Honorable Speaker. The chair has enumerated the railway development levy that has gone down. IDF has gone down. And those are taxes and levies on fuel, just as President William Ruto promised. Our people are suffering, and production, especially in our rural areas, is going to go to zero if we add tax on fuel. We know many of you think this is a nightmare that will probably fizzle out. Unfortunately, it is here with us and here to stay unless we act now. Because we are not helpless, we can act. Magoti maya magĩrĩire kũrutithio wĩra kuma tarĩki 1 mweri ũkĩte, no marĩa maratinio kuma mĩcara-inĩ magataũkĩka wega ũrĩa makahutia mũtũrĩre wa mũkenya mũthia-inĩ wa mweri wa 7 wona akenya mambĩrĩria kwamũkĩra mĩcara yao mwaka-inĩ mwerũ wa thirikari. Ona angĩkorwo thirikari ĩkoretwo ĩkĩnyitĩrĩra atĩ magoti maya nĩ mabata harĩ gũcokia bũrũri barabara-inĩ ya gũkũra, ngwatanĩro ya Azimio ĩkindĩrĩte atĩ ĩno no njĩra ĩmwe ya kuongerera mbeca ikũmbĩ-inĩ rĩa thirikari iria citagateithia mũkenya, tondũ mawatho-inĩ maya merũ gũtirĩ makinya mena kĩene marĩa magathĩkĩtwo kũnyihia ungumania, wanangi na ũici wa mbeca cia mũingĩ. Where there has been inflation, we must now prepare for hyperinflation. With the new raft of taxes approved yesterday, especially the fuel tax, we must prepare that even the little that remained of our monies will simply vanish. Ngwatanĩro ya Azimio la Umoja One Kenya Alliance ĩnyitĩrĩire atĩ harĩ ũndũ ũngĩkwo kũiguithia thirikari ĩhũndũke mũrũgamo-inĩ wayo wa watho wa kĩgĩna igũrũ rĩa kĩũria gĩa kana ĩgũthiĩ igoti-inĩ kana ĩgũtabania mĩrũrũngano. Tuesday is the day you get to know what we do. Thank you so much. Ngĩribotera Inooro TV kuma mwena wa Upper Hill, kaunti-inĩ ya Nairobi, njĩtagwo Waweru wa Nyambura.